Nduka nene ya Naivas nĩ hingũrĩte rũhonge rwa 87 itũra-inĩ rĩa Kahawa Sukari. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia nduka-inĩ ici Willy Kimani, no marabanga kũhingũra honge matũra-inĩ mangĩ marĩa marĩ barabara-inĩ nene taũni-inĩ ya Nairobi nĩguo kũhotithia agũri kwaga gũthiĩ thabarĩ nene. Oho kambuni ĩno ĩrĩ magĩrĩ-inĩ ma kuongerera nduka ĩrĩa ĩrendagia mathaa 24 no magakorwo na ũritũ wa kuona ũgitĩri wa indo ciao cia agũri na agũri makĩinũka tondũ ndũrĩ ũragacĩrithio ona thirikari igĩkĩraga hinya wa wonjoria kũruta wĩra mathaa 24. Tuna matuka maria makorwo me 24 hours na nĩ kuga ithuĩ tũkorwo twĩ ready kũhingũra matuka maitũ na customer na tũmahe promotion na tũmahe service njega no gũkinya harĩa magũkinya mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ mũciĩ nĩguo tũngĩenda the national government ĩũke ho ĩrore how the safety within the estates past midnight tondũ the 24-hour economy nĩ kĩndũ gĩa bata mũno nĩ kĩndũ gĩgũteithia andũ gĩgũteithia ona ithuĩ tũhote kũrestock ũtukũ gĩgũteithia suppliers marĩa he indo ũtukũ. Andũ a gũkũ nĩ megũkenio nĩ atĩ mena nduka ta ĩno na atĩ Naivas nĩ yoka na obviously bei ya mĩgũnda ĩno rĩ nĩ kwambata, so nĩ kaũndũ kega. The support from the government to look to support the SMEs and the industries to reduce the cost of production and doing business, which will reduce the cost of consumer price on the bottom line.